Good. Thank you. Ogethi na mbere na kwirorera iNooro TV. Tabarĩre no etagwo iNooro Ruciini. Twakorwo twainĩrwo wega mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Baba Shiro na wa kuma kũrĩa Gĩthũngũri Kiambu. Na ndathiĩte nĩ aracoka atũinĩre nyĩmbo njega icio cia merĩ na kuna na oho ningĩ tũmenyane nake makĩria. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria tũhũmũke ũteti nĩ twarĩtie mũno. Njĩtĩkĩria twarie ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na maũndũ ma maai. Maai nĩ muoyo na maai nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Namo marĩa matũrigicĩirie nĩ ma bata nĩ matũteithagĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. No nĩ kumĩrĩte mbica itiganĩte na ndeto cia mwanya ikoniĩ ũrĩa tũrathũkangia marĩa matũrigicĩirie na ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ ithuĩ twĩkuo na njiarwa iria cigoka. Macio nĩ maũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenyerera mũno. Ndeto ĩno Kamau wa Kang'ethe ndekũmĩaria rĩ wika. Niwe mwiroreri ũkũmũteithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni gũkũ studio kũhĩtũkĩra namba itũ ĩrĩa nĩ 2248 na ndĩna mũgeni wa mwanya ũrĩa ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ maya na bata wa kũrora marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na maĩ ma kũnyua ma kũrĩma ona kũrĩ mahiũ maitũ. Etagwo Maina. Maina nĩ director kũrĩa kwa Athi Water Development Agency. Nĩ rũhonge rwa kũrũmbũyania na maĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ni uhoro munene. Ni areketie gukinya gũkũ studio. Maina, geithia kana karibu sana. Asante sana. Heguo. Ndakena nĩ gũkuona. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Tareke tũkũmenya makĩria yoguo ndakũgweta. Njĩtagwo Maina kana Beatrice Jerry Maina. Those are my official names. Mama rĩtwa makwa. Director wa Athi Water Works Development Agency ni parastatal irugurwa Ministry ya Maĩ, Water and Sanitation na gazette notice ino ya weekend ni ronire riu ni Ministry of Water, Sanitation and Irrigation. Kirio founder wa Greening Kenya Foundation iria turarora uhoro wa kuhanda miti na uhoro wa kurora maundu maria maturigicĩirie. Niguo. Kwanyu nĩ kuumĩte kũ? Witũ nĩ mwena wa Kangarĩ, Kigumo constituency, kũrĩa Murang'a county. Kigumo nĩ uhoro mũnene umaga kuo. Kigumo kũrĩa kwa mheshimiwa Ruthu wa Mwaniki kwa mheshimiwa Wanjiru wa Chege. Nĩ kumaga andũ ega. Rĩu rĩ gwathire atĩ ũkĩkora ũrĩ director gũkũ kwa Athi Water. Kĩũria andũ mendete kũria mũno. Wa mbere nigetha itanoka gũtuĩka director wa maĩ ndaruta wĩra Murang'a county na ngakorwo ngĩruta rungu rwa maitũ wa county Sabina Wanjiru wa Chege mheshimiwa na ndĩmũcokerie ngatho nĩ opportunity yo aheire. Ahe opportunity ya kũruta wĩra ofici yake ndathire ngĩonekanaga na ngĩonekaga passion ya maũndũ marĩa ndĩnamo tũkĩruta wĩra nake. O hau ũguo nĩ kumire advert ya andũ arĩa mangĩenda gũtuĩka directors a maĩ na no njĩre andũ aitũ marorage ngathĩti-inĩ tondũ andũ meiraga mawĩra mokaga ũguo na ngĩihũria gĩtĩ kĩa director kũrĩa parastatal ya Athi tondũ nĩyo ndamenyaga nĩ rarora maĩ ma Murang'a ma Kiambu na ma Nairobi na nĩ ndamenyaga kwĩna mathĩna maingĩ ma maĩ andũ a Murang'a makoretwo makĩũria. Ndaihũria ndiagĩcokire nyũmba. Ndagĩthire ngĩcaria andũ mangĩnjarĩrĩria. Ngĩthiĩ ngĩaria na mũthuri wa bata mũno wĩtagwo Wairagũ na nĩwe PS wa maĩ. Githie kimũranjarĩria kwa mũthuri ũngĩ wa goro mũno wĩtagwo PS Karanja wa Kibisho na tondũ nĩ manyonete wĩra ũrĩa ndarutire nĩgetha president acokio gĩtĩ. Hĩndĩ ĩno kwarĩ na campaign ya gũcokia ya andũ moye ibandĩ. Nini ndatongoririe Murang'a county na tũgĩthiĩ twĩna yuthi tũkĩraga andũ meyumĩrie moye ibandĩ. Koguo kĩheo gĩtĩ kĩa director wa maĩ mũndũ agethaga harĩa ekĩte atĩa ahandĩte nĩ ndahandĩte koguo ndathĩ kũmera no nyende gũteithĩrĩrio ndiarĩ stranger to them na makĩria makĩndora tondũ ndĩ mũyuthi na makĩria makĩndora tondũ nyumĩte Murang'a na parastatal icio cikĩoya no rĩ mũndũ nĩ aroragwo ogo region ĩrĩa ĩrakava rĩ nĩ maconsider andũ a region ĩyo ũngĩ consider tondũ ndĩ mũyuthi ndĩ wa Murang'a na ngĩ consider nĩ tondũ ndĩ mũtumia na makĩria makĩona background yakwa ndĩna nĩ ngoretwo ngĩrutithania wĩra na andũ a Murang'a koguo makiona nĩ ndĩra understand ũhoro wa Murang'a. Thengio ona kwĩna wĩra ũcio no ũhoro mwega nĩ ũhoro mũnene. Athi Water ĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Ũrĩa twĩkaga tondũ twĩ rungu rwa ministry ya maĩ tũheanaga maĩ in bulk maĩ maingĩ. Ũhoro wa maĩ andũ matihotaga ku understand tondũ andũ mogaga maĩ nĩ devolved makoga maĩ nĩ macokeirio thirikari cia kũrĩa matũra-inĩ no
kiria ministry ya maĩ nĩ constitutional mandate ya kuheana maĩ kwa wiki to provide water in bulk. Na yo county government yagĩrĩirwo gu connect maĩ kuma kwĩ the bulk system to the consumer rĩu ikinyirie Wanjikũ maĩ macio. Hau nĩ andũ matarĩ mahota ku understand. Namo maĩ makoragwo makiregulator nĩ water companies, aya service provider ta Muasco, Nairobi Water, arĩa magĩrĩirwo makorwo makĩrĩha Athi Water nĩ tondũ nĩwe rama provider maĩ. Aya rĩu kambuni icio Nairobi Water na Muasco na ona ya Kiambu rĩu icio nĩcio ci moko-inĩ ma county. Icio nĩ cia county rĩu. Citirĩ moko-inĩ ma county andũ meciragia tondũ cikoragwo cihetwo license nĩ WASREB na ciregulitagwo nĩ WASREB. Okay. County yũkagĩra ha? County harĩa yũkagĩra one their kambuni icio cia maĩ na county nĩyo ra connect maĩ kuma the bulk source to the consumer. Koguo county no nginya yoe kanyamu kuma kwĩ andũ aya maĩ nĩ tondũ wa maintenance ya baibũ icio. Okay, ũguo county yagĩrĩirwo kũrĩhwo nĩ Muasco. Okay. No Muasco bado mariona he mbeca iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha tondũ project ici nyingĩ cikoragwo ciũkĩte through grants kana maroni ũguo rĩ he mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrĩhwo nĩgetha thirikari yone mbeca cia kũrĩha maroni. No tondũ ti othe marĩhaga rĩ thirikari no ĩthiaga na mbere na kũrĩha maroni na thirikari no ĩthiaga na mbere na gũthondeka project nyingĩ cia maĩ. No rĩu nĩ marathi metĩkĩrĩte kũrĩhaga mbeca nini nĩgetha aya marangi provide water in bulk. Tarĩu no imagine kambuni ya Athi Water parastato yathi ikorwo nĩ ra provide maĩ mothe ma Nairobi nayo kambuni ya Nairobi Water nĩyo ĩra connect maĩ na kaingĩ mati connectaga na tukona na to provide maĩ in bulk marega gũkinyĩra consumer ndĩra make the sense tondũ matinagĩ tũmatuachiburia tũgwĩkaga. Koguo at the end of the day Nairobi Water nĩyo yoyaga mbeca ciothe cia mũnyui wa maĩ wa Nairobi. Nĩ agĩrĩirwo gũkorwo gĩcokia kĩgĩna kĩnini gwĩ parastato nĩgetha hote kũrĩha maroni marĩa yoete nĩgetha provide maĩ maya. Very well. Na hote ningĩ gwetha maĩ maya tondũ nĩ marabatarania. Gwetha maĩ mangĩ. Athi Water nĩ kũnakũ? Athi Water ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire maĩ ma Nairobi, ma Kiambu na ma Murang'a. No nĩ gũkorwo nĩ parastato ĩigĩte wega nĩ makoragwo mahetwo projects nyingĩ cigakorwo imwe ciĩ counties ici ingĩ ugakorwo kuimana andũ no kwenda kuheana mbia no akone go channel mbeca icio through Athi Water ni undu wa system cia Athi Water na njokeria andũ athi ni marutaga wĩra mwega and there is a very committed team. Haya thengi muno Betty Maina ni wagweta Kiambu wagweta Murang'a wagweta Nairobi county icio cirĩ ithatũ ũguo cirĩ ni ona Nyandarua anga nĩ ngĩoka handũ hau tondũ nĩyo neanaga maĩ kũrĩa Aberdare nĩ gũkoretwo na ngucanio ya maĩ gatagatĩ ka Nairobi na Murang'a maĩ ma Nairobi maumaga Murang'a no ndio nĩkĩ tũriganagĩrwo atĩ mahĩtũkagĩra Kiambu mauma Murang'a makahĩtũkĩra Kiambu magoka Nairobi ngucanio nĩ ĩkinyĩte hana ĩngĩtuithanio atĩa? One tarĩu ũhoro wa maĩ na MCs na nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria nĩo magĩrĩirwo gũthondeka mawatho kuma mbunge ciao mauge kĩndũ kĩrĩa mangĩkorwo makĩenda kuona tondũ ta thirikari nene mandate itũ kana mandate ta nĩ ndĩyathi ti kũrora maĩ ma Murang'a menyika nĩ kũrora maĩ ma kũrĩa guothe ndũgamĩrĩire ko niĩ ngĩenda kũmenya kana mũikari wa Murang'a nĩ aranyua maĩ ndĩna right ya kwenda kũmenya kana mũikari wa Nairobi nĩ aranyua maĩ. Koguo ũhoro wa watho ũcio wa maĩ na kĩrĩa county yagĩrĩirwo kuona nĩ kũheana maĩ wagĩrĩirwo kũrorwo kuma county assembly ti bara cia gũka na gũkũ makarũa no nĩ gũthiĩ mathondeke mawatho marĩa megũkorwo mena wĩigĩrĩrĩku no nyende kwĩra andũ tarĩu nĩ ngũcokia ũhoro wa damu ĩtagwo Daka-inĩ na andũ a Murang'a nĩ mamiaragĩrĩria mũno damu nĩ gũthondekwo yathondekirwo na yathondekirwo nĩ kanjũ ya Nairobi na makĩgũra mũgũnda ũcio na magĩcompensate aikari a Murang'a nĩgetha damu ĩkorwo ĩ yao. Koguo damu ti gũkora twakũrire ta mũikari wa Murang'a nĩ effort ya kanjũ ya Nairobi gwaka damu ĩyo no na gĩakaga damu ĩyo rĩ maĩ marĩa marathiĩ damu-inĩ ĩyo rĩ nĩ ma andũ a Murang'a na andũ a Murang'a nĩ maugaga maĩ matiagĩrĩirwo gũkinya Nairobi mata nyuto Murang'a ate na Nyandarua mĩgwete tondũ githĩ matiuma kũrĩa Aberdare makoragwo maumĩtio irĩma-inĩ cia Nyandarua Kamau Akang'ethe no nyende gũkwĩra kĩndũ kimwe ona ũmũthĩ tũngĩthiĩ tũhinge maĩ ma Daka-inĩ tũrĩ ikari a Murang'a damu no kũhũra ngĩhũra tondũ maĩ no megũthiĩ na mbere no na tũngĩhinga damu maĩ macio no marĩthiĩ kĩ iria nene rĩa Indian Ocean koguo maĩ macio matikoragwo me stagnant no na tũngĩhinga maĩ ma Daka-inĩ matirĩonyũrũrũka kuma Gatanga mathiĩ Gaturi matirĩonyũrũrũka kuma Gatanga mathiĩ mambate mathiĩ Oya
koguo uri andu a Murang'a magirwo gukorwo makiaririria ti matindage makirora uhoro wa damu ya Ndakaini na twathie na mbere no kombo ucio wa kuroraga damu ya Ndakaini njarie ndita muikari wa Murang'a tugukorwo tuna thina munene muno twagirirwo gu focus uria muikari wa Ithanga angikinyirwo ni maai uria muikari wa Gaturi angikinyirwo ni maai na kuria maai ma muikari ucio mangiuma ongorwo ni damu citu turenda twarie na thirikari nene na thirikari nene ino ni thirikari ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rira turacambia thirikari ni undu wa uru witu wa ngoro tumenye ni thirikari ya Mugathe turacambia na andu a Murang'a ni makoragwo maheto mai maingi muno na mbeca cia maai maingi muno no tondu turenda kuona uria turenda kuona na maitho maitu no mundu aragia horo wa maundu maria umitu mundu ndaugaga horo wa maundu maria ona kaingi tuonaga riri maimu tutionaga maheo taru wiki imwe thiru ni turathite kurora maai project ya kundu gwitagwo Ithanga water ireto Ithanga water project ni project ya 2.4 billion yagirirwo guteithia andu othe a Ithanga yothe yana kienda na nui Ithanga yana kienda ni semi-arid area cia Murang'a andu matirenda kwaria horo ucio turathie turarora project ingi itagwo Rwegetha treatment plant ni project President Uhuru a invested 300 million iteithia andu a Gatanga tugithio o mwena wa Gatanga tugithie tukirora project ingi itagwo ka mareto ni mekura ka ni ya maai ma Gatanga no maai ma Gatanga aya nejo ne ngwirwo ni andu a mwena ucio wa Gatanga project no ri huka riu tugithi turorete project icio ciothe ndirigwa andu makiaria horo wa project icio na riria ciaririirio andu mogire uria tuma kuruguria project cia Uhuru Muigai wa Kenyatta na nguga ati Uhuru ndangihota guthie matura mothe na ni atumaga andu aria mamurugambirire agatuma PS wa maai na agatuma ithu director maai koguo aikari a Murang'a ndiraiguire makiaria horo wa irima rimwe ria maai na miario ndinario mega gugituikaga ati ona hau irima rirenjeiro ni hathikitwo ngui koguo maai maroma mena guoya reke ndemere ni mahe thirikari gitio na wira uria thirikari atiriri Betty Maina wagwate andu gucambia thirikari ni gucambia racambio kana ni ma irerwo tondu ri andu marauga matirona undu mekiirwo ni thirikari no ya Jubilee wathie macinani ndui niguo ni gucambia racambio kana andu ni mamararia reke ngwire atiriri kama waka ngethi ungithie haria blue post ri hau kienda uthiri ukuona na maitho hena wira thirikari uraruta wa project yo ndirakwira ndinaguo muno guthie mwana ucio ni ndu wa bara ndugetigera nako ndinaguo ndu wa mutino uria urekekire wa John Demedi ndirigwa ru wathi hau blue post ni ukona hena project ya mairathi na mbere tondu tini nawe tunyitanite gwika project yo ri ni thirikari nreke tugoe maundu maria thirikari yeka kama waka ngethe project yo ndakwira yare Rwegetha ri ni thirikari ikite ewe ngi kukuraga ritwa rikuraga ni ya Karangi na no water intake ni thirikari ikite ria turuga thirikari ndireka ri reke nyambe ngwire ni ndi muikari wa Murang'a ni ndi muciara wa Murang'a no njikaraga Nairobi na ria turuga uhoro wa maai ma Northern Water Collector maroka guteithia muikari wa Nairobi na andu ingi maikaraga Nairobi ni muikari wa Murang'a tukiwa maai matigoke guku ri water is life na thirikari ina kihoto gia provide andu othe na maai thirikari ikuruta ku maai makuheana andu a Nairobi andu a Nairobi mangiuga na ngari cia andu a Murang'a citigakinyage guku ri kana tutigekage biashara na kungigithia atia o kaunti ngiuga ni gitire kiria gikio aya ina gutigigithia ugo tondu bururi ni ingi turi o kindu kimwe bururi ni witu turi othe ko advisor ka MCA mathondeke watho mathie mathondeke mawatho ungenda watho ucio korwo hana atia nio meko decide maikare na all stakeholders mamenya atiri ni turaheana maai kana ni turaheana kina na kina kaunti ino ra receive ri ingiheana kigena kigana atia taru Nairobi ni ndigiuga Nairobi water ni mararogota kigena kinene ni justified makoro makihe andu a Murang'a ona ari kanyamu kanini tondu andu Murang'a nio mararamata maai macio nio mararamata njui icio koguo no wega andu a Murang'a makiona kanyamu kuma kwi maai macio no magitie na njira ire yagirire getio na njira ina mana kihoto muhunguru uyu twiguaga ni warikire muhunguru uyu njigwa na ngari no egere ku thiini ati watuma Murang'a ituke desert uroya maai mothe kuma kwanyu urehete Nairobi ndeto cia muhunguru ucio ikinyete na ni mate muhunguru ucio ni ukarehe desert Murang'a muhunguru ucio wetagwo Northern Water Tunnel ni wa 12 kilometers wajiririe mwena wa Icici guku karikirira haha Ndakaini na thaa ici wi around 90% complete next year ni gukorwo kirika na president ni agoka kuruguria project yo muhunguru ucio ndumaragia ndogerirwo kuoya maai ma njui no wagirirwo gukorwo gicollect maai maria overflow maai maria no ehere mukuraga na maai magakorwo moma maingi
riu wagiriro gukorwo collect overflow ona ngithii wone muhunguru ucio uri uthondeketwo ndwagiriro kurutira mai haria thirugi-ini wagiriro kuoera iguru. Overflow ya mai ri ikona rugongo kana na kienda? Overflow ya mai na rugongo riri kurite kana riri kwina mai excess ri wagiriro na nikio wikiritwo na rugongo ndukiritwo na guku kienda tondu wagiriro gukorwo collect mai ma overflow. Kiuria ni ri mai maingihaga mai ndona mai maingihaga na kuria kienda kana kuria rugongo? Maingihaga miena yothe kabau maingihaga miena yothe waigiraga kuraga na rugongo na kuraga na kienda orongoro barakienda ri bakorwo bakiingihite ona na rugongo ni baingihaga muno. Haya mwina mundu uyu uretwo Green in Kenya uyu no iyo ni NGO twajiririe na arata itu na tukiregister kwa NGO board. Ni uhoro witu ni kurora uhoro wa miti na kurora uhoro wa rera tondu kwaria makamau uria kwahenaga tene tigo kuhiana tha ici ni gucenjetie na andu ni makoretwo magitema miti na njira nene. Wa mbere ni turenda twire murimi kana twire andu aria mena migunda uhoro na bata wa miti na mamenye makihanda miti yo na miramata ni ithu tureteithia na tugakorwo tugithondeka riera na tugathondeka maundu maria maturigiceirie ni undu wa ithui na njira iria cigakorwo kurima ko twahanda miti. Tukurima ku taru mundu waga kuo tari na ni we ni uyi ndikana hikwanyu kwi migunda minene ni gwitu mugunda umeta nginya haha ni ikinya riu ni kurima ni miti kana ni wako. Andu mari uhoro wa miti ri monaga uhoro wa miti ya unduire kana uhoro wa mikima no na murimi no ahande miti ya matunda agakorwo ni arona mbeca kuma miti yo ni miti yo matunda macio no araria na ni marateithia ciana ciake kina kuongerera afya na muti yo ucio ni urateithia guthondeka riera. Riu mubangite atia nigetha tuhumuke mubangite atia Green in Kenya Foundation? Green in Kenya Foundation tukaruguria mweri 31 mweri 31 juma ino iguka na tukaruguriria kuria Kangare ni founder wa Green in Kenya na maguta manjagio ni uthio na ni ngakorwo ngithie kuruguria Green in Kenya ndwaritwo ni aratakwa na no tugathi gukorwo twina gucokia ngatho ni tondu wa ni kuona giti kia director. Kangare ha Kangare kiharo gitagwo Polytechnic ni tukamadonatira miti ya makorobia na ni tukahea kurwo itumirigiti kumahe gitio ni haria maturutite na rimwe ni tuonaga andu makiriganirwo ni andu aya kuru twokana guku Nairobi tumagara tukariganirwo ni cucu itu uria twatigire gicagi kugo muthenya ucio ni tugakorwo tukimaririkana na ni tukamaona na mirigiti na mathukuru maria marigiceirie ni tukamahe matangi ma mai nigetha makihote ku resonate no horo ucio ndi director wa mai na ni tugakorwo na maundu maingi tugakorwo tugika na ni tugathi na ageni ingi. Igongona riko kuna kadi igongona ritigo kona kadi na wa mbere na ni wa bata ni ndagwita na ni ndeta mundu wothe urathikiriria agoka igongona riu. Thengi muno ke tuhumuke kuda tumai tugicokereria ni nguraciriria muroria Betty Maina, director at the Water Development Agency na mwambiriria wa Green in Kenya Foundation. Tunake huko studio aumete Kigumo Murang'a County ni horo munene turacokereria.